Cukuru-inĩ wa PCEA Manyatta gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩkuo tũgucĩrĩirio nĩ ngumo ya mũrutani ũrĩa wonanĩtie na ciĩko atĩ nĩ ma wathe ti kwĩremwo. Tũratũngwo nĩ ũthiũ mũkengu wa Lilian Mwaũra, mũrutani mũnene wa cukuru wa PCEA Manyatta Academy ekuĩte na gakari gake. Ũyũ nĩwe wathani wake ũrutaga wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kĩroko njũkagĩra 11 na ndagĩka 20, ngaingĩra riko. Tũikaraga na mami witũ. Koguo ndaingĩra riko ngathiĩ ngathambia indo, ngaruga cai, ngahagĩra maĩ ma gwĩthamba, akandwarĩra babu tondũ ndingĩhota gwĩtwarĩra. Kuma mũciĩ nyumaga mũciĩ thina thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 10 ngoka cukuru. Nĩ kwamũkĩra ciana iria iroka ng'eni, aciari arĩa maroka kũrehe school fees, na kũbanga kĩrĩa ciana cirarĩa mũthenya ũcio. Thutha wa kũbanga maũndũ ma wabici, mwarimũ Lilian acokaga gũthiĩ kĩrathi gũthomithia. Wendo gatagatĩ gake na arutwo ake ũkĩĩyonania amu nĩo mamũtũngaga nja na kũmũtindĩka o nginya agatonya kĩrathi. Mũno irathi iria ngoragwo ngĩthomithia nĩ irathi ici cia preschool, that is PP1, playgroup na PP2, although na grade 2 nĩ thiaga rĩrĩa mwarimũ hihi ataraigua wega akanjĩta ngathomithia, na PP na bado grade 1 nĩ thomithagia. Nĩ nyendete gũbundithia ciana mathabu na nĩ nyendete gũthomithia ciana environmental nĩ ũndũ wa ũtheru na kũhoro na ciari kiugo kĩa Ngai. Ciana nĩ njuge nĩ cikenaga mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ kuo, tondũ na kũu irathi tahotaga kũingĩra no maugaga, "Teacher, si ukuje, teacher, tutakubeba, utaingia mpaka ndani," lakini ciana citionaga wathe wakwa. Kũringana na rũgano rũrĩa Lilian aheagwo, eragwo atĩ arĩ wa ũkũrũ wa mĩeri 9 nĩrĩo mũrimũ wa polio wamũtunyire hinya wa gwĩtwara na magũrũ. Ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ, koguo nĩ manderire o ta ciana iria ingĩ, ndĩ wa kerĩ gũciarwo gwitũ. No ndakinya mĩeri 9 rĩ, o ũrĩa mwana akũraga nĩ ũrebundithia gũthiĩ, nĩ ũrakuruma. Mami anjĩraga ndwaraga mũgũnda ngenyitĩrĩra na ibebe ngarũgama. No ngĩtwarwo kiriniki ya mĩeri 9 rĩ, ainũka oka rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩonire mwana wake, mwana ũrahotaga gwĩtambũrũkia gũthiĩ ndarathiĩ, kwĩhe irio, gũikara thĩ ndarĩ ũndũ arahota. Rĩu mami witũ na ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai rĩ, akiuga mwana wakwa arathecirwo cindano ararwara. No nĩ ndĩkĩtie kũmenya ti cindano yandwaririe niĩ, nĩ polio yanyitire. Nĩ gũkorwo ona mũciari wake nĩetĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo, nĩkĩo amũheire mweke wa gũthoma nginya agĩtuĩka mũrutani. Reke njuge ha ũtiganu ndarĩ onaguo, tondũ nginya mbagi ndingĩkuĩire na ndathire cukuru ndĩ mũnene mũno. Ona ngĩtwarwo cukuru rĩ, mami athire mbere ciana iria ingĩ igĩũka wiki ta ĩno rĩ, athire mbere kwaria na mwarimũ wetagwo Mr. Kamande, akĩrora kana nĩ egwĩtĩkĩra mwana ũyũ mũnene, na hatiarĩ na thĩna. Mwarimũ Kamande nĩ anjĩtĩkĩrire ngĩingĩra cukuru. Ndathoma ndarĩkia form 4 rĩ, nĩ ndathire high school, ngĩthiĩ Joy Town High, Joy Town Secondary. Ngĩthoma ngĩrĩkia. Ndoka mũciĩ hakĩgĩa na mwarimũ nĩ late abataraga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria gũthomithia twana tũnini. Ngĩingĩra kuo, tũkĩruta wĩra nake, tũkĩruta wĩra nake, nĩguo ndacokire ngĩ apply college, ngĩthiĩ gũthomera ECD kũrĩa Kiambu Ndicece, na ngĩthoma mĩaka 2 ngĩrĩkia. Rĩu kumania na mwaka wa 1998 ngoretwo ngĩthomithia. Gwĩtĩkĩrĩka gĩturwa-inĩ gĩa ũtongoria maũthĩ make matakũmakania nĩ gũtũmaga Lilian etĩĩre kĩheo gĩake. Nĩ ũndũ wa gũikarania na andũ acio na kuona maũndũ marĩa maranjĩhokera rĩ, nĩ nyonaga wathe ona ti kwĩremwo, tondũ mokaga makaingĩra teacher, na mũciari angĩũka abatarĩte ũndũ anjage ndangĩaria na mũndũ ona ũmwe, kuonania nĩ makoragwo maniaminĩte na niĩ ngaigua ndĩ harĩa hagĩrĩire, atĩ mũndũ ũcio onoka ndaramba kuona na gũkũ arona kĩrĩa ndĩnakĩo na ũhoti ũrĩa ndĩnaguo. O tiga gũthomithia, Lilian ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe ndagaga kũhorania ciringi na ĩngĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩrĩa ĩtabanagio nĩ arĩa matarĩ na wathe. Ndakinya mũciĩ ningĩ ngahurũka ithaa rĩmwe, ngathiĩ ngambĩrĩria kwenderia andũ nyeni. Ũguo nyumaga haha ngathiĩ kwambĩrĩria kwendia nyeni na gũkerera andũ nyeni. Ĩĩ. Mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mathaa ma hwaĩ-inĩ. Rĩu hingaga thaa igĩrĩ. Ndahinga thaa igĩrĩ rĩu ningĩ ngathiĩ ngamenya mami witũ ararĩa kĩ, ngakĩruga capa. Ĩ hihi cukuru ũyũ nĩ ũrĩ ciana cirĩ na wathe? Mũciari nĩ arenda gũthiĩ gũmatha kĩrĩa mwana ũyũ ekũrĩa. Mwana ũyũ ngũtiga kũ? Ndatwara cukuru ya special rĩ, ndĩrerwo ndakinyĩtie mĩaka. Koguo niĩ nĩ ndĩmoyaga magaikara haha, mwarimũ ngamwĩra ũyũ nĩ mwana, he or she has a special need, ũmenye ũrĩa ũkũndiru nake. Na nĩ tũhotaga gũikara nao. Akinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru tondũ nĩ kũrĩho tũratwĩrĩga gũtwara Kinyanjui, agathiĩ kũrĩa Kinyanjui kwĩna cukuru ya special, ndaragia. Angorwo nĩ angĩ me haha ũguo twetereire mĩaka ĩkinye, mehere, nao mathiĩ magathome. Nĩguo gũteithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa marĩ na wathe mahote kwĩhanda, mwarimũ Lilian arĩ na ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari. Nĩ ona indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ithuĩ people living with disability. Niĩ ingĩkwĩra nĩ njikaraga na kĩratũ mĩaka ĩtarathira na ti kwenda. Kũmenya kĩratũ gĩkĩ gĩathira nĩ mbeca. Ĩno cuma iki, gũthiĩ kuga nĩ cuma wathiĩ kũgũra, nĩ ũkũrũtũnga. Nĩkĩo wonaga rĩu ona andũ aingĩ mũno rĩ, nginya ona wheelchair, everything is very expensive. Karabata gaka ũrona ka gwĩkĩrwo haha. Gaka ta thiĩ wĩkĩrĩrwo kũrĩa tũgĩragĩrwo iratũ ici. Ndiũĩ andũ acio nĩkĩ gũthiaga na mbere tondũ rĩrĩ, raba gũthiĩ gũgwĩkĩrĩra na nĩ aramenya ndũngĩtembe raba ĩyo ĩtarĩ ho nĩ ũkũgwa. But wanakucharge mbeca nyingi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kandi ĩno ĩrĩnjĩstagwo ĩheagwo andũ rĩ, thikũ ici ĩretwo certificate ya andũ arĩa able differently. Nĩ ĩteithagia andũ na no ũhimize arĩa marĩ able differently gũkorwo makĩyandĩkithia. Okay, niĩ gwa kahinda-inĩ gaka rĩ, ndikuga nĩ niĩ nĩ ndeithĩtie na ndĩ nayo, no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga rĩ, kũgĩra nyamũ ĩno nĩ process. Wera mũndũ harĩa gũthiĩ, akwa sasa nitaanza wapi, ngũthiĩ kũ, waigua mĩthiĩrĩre ĩyo yothe, ona tuigaga atĩrĩrĩ, korwo thirikari no ĩtũigue tũgathiĩ tũgakora nyamũ ĩno under one roof. Ndathiĩ ndekwo interview haha, ndacoka ndathiĩ harĩa, ndamĩiyũria harĩa, no rĩu ũraiyũrĩria, ũrerwo ũthiĩ rĩngĩ, ta rĩu ithuĩ twathiaga na haha Kĩbĩra, ũthiĩ wĩkwo assessment, na handũ hangĩ hanjigaga igũrũ nĩ haha assessment. Niĩ ũkuona ta ingĩrũgama? Cuma ĩno no njege atĩ mũthenya ũmwe ngorwo itarĩ nayo? No ũrerwo no must ũthiĩ assessment. Nginya kũmĩrinew, ngarigwo handũ hau ũrĩa hokaga. Rĩu andũ magakĩritũhĩrwo, ona ũkĩendaga gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, ũkona nĩ ũraritũhĩrwo nginya nĩ fare. Ĩ naguo uge wake kũrĩ arĩa marĩ na wathe nĩ ũrĩkũ? Wathe ti kwĩremwo ona hanini. Wathe ũrĩa ingiuga ũngĩkorwo ũkiuga nĩ wa kwĩremwo rĩ, nanga na wa meciria. Ũcio nĩguo wathe. No maya mangĩ atĩ nĩ magũrũ, nĩ guoko, na wĩna hakiri njega, unaweza enda far. Look at me! Imekuwa nini sasa hiyo? Imekuwa nini hiyo? Imekuwa nini hiyo? Nimetoa nje? Nimejoin vizuri? Nataka sasa wewe unijoinie vizuri hivyo vizuri na usitoe nje, upitie, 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 upitie. Iwe kazi smart. Makĩria ma ciana 100 cikoragwo moko-inĩ ma mũrutani Lilian Mwaura oro mũthenya, na to kũrora mĩtugo yao nĩ nginyagia kũhanda mũthingi mwega nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Wathe ti kwĩremwo. Kuma PCEA Manyatta Academy, njĩtagwo Caro Kinyugo Mwaura.